Nitwacokereria thiini wa taukirwo muthi taukirwo iroka ithaa riri iroka tene tondu ihutaniti no horo rio koretwo kihanika kuria kaunti-ini ya Kilifi nitwere makitie andu guku bururi-ini kuma utongoria wa bururi guikuruka nginya andu aria mario haria mundu wothe wiroragira mohoro niwe maundu maria turarumbuania na muguku thiini wa bururi wa Kenya no mbere ya turorete mabururi maria mangi magomagirwo ni maundu ta maya ri niki mundu angirora thiini wa kanitha kana dini kana gikundi kina nigetha umenye kwina kiuru ta giki gia kuheo mohoro mogomu. Undu wa mbere ni ati ikundi ta icio na ndiraciita ikundi ni tondu ti makanitha mothe na ti ikundi ciothe ikoragwo na maundu ta maya, ni ikundi imwe na ni makanitha mamwe. Ikundi ta icio kana makanitha maria mari na wogomu ta uyu kaingi makoroga na mutongoria ari mutumia kana ari mundurume uhotaga kuiguithia arumiriri atongoria aria twitaga charismatic, mundu wina thauti njega, mundu wina maundu marakenia andu marakenia arumiriri koguo kahota kumaiguithia mamurumiriri. Undu ucio ungi ni arumiriri kaingi ni magiragio kuria ciuria angikorwo mutongoria wa ikundi kiu kanitha ucio etagwo mucoki na ni auga mukage na irio oro muthenya wagerie kuria kiuria ukaigwa ni urero mutongoria witu ndoragio ciuria. Undu ucio utumaga ona ungikorwo wina nganja iguru ria undu muna waga kuria kiuria undu ucio na hae gukorwo kuri andu angi himareyuria ciuria oro icio undu ucio kahana ta wahumbiranio. Undu ucio ungi ni arumiriri kugirio gwikaga maundu mamwe o muhiano kwirwo ndukaragie na andu na kuja ni megukuhitithia kana ithuĩ tutithia thibitari guku tutituraga ciana cukuru tutiheaga ciana njanjo gatagate ka maundu mangi ta macio. Undu ucio ungi ni uhoro wigie mwiciririe wao kugarurwo magoka makaiguithio mutongoria ri twinake guku uyu niwe mwene uhoro uria wothe tukona guo thiini wa ikundi kana thiini wa kanitha uyu no gukerwo undu mugaru no uria twiragwo guku thiini wa kanitha uyu kana thiini wa gikundi giki ndukanetikie maundu maria urerwo na kuu itikia maria mari guku. Kuri kanitha imwe na ikundi imwe ihuthagira nginya ndawa, ni ndawa cia kurevia no ukiheo rita murumiriri ukwirwo ni ndawa ya guguteithia hi gutheria mwiri waku no ndawa iyo igatuma meciria maku mayo gukorwo mari makinyaniru koguo maundu maria urerwo mothe ukametikira kana ukametikia na njira ndikiru. Undu ucio ungi ni kweheranio na andu aria angi, ni kweheranio na andu aria angi atia na njira ya kwirwo andu aria angi ni oru tiga ithui turi thiini wa kanitha uyu kana thiini wa gikundi giki. Undu ucio ungi ni githomo gia kuonio uria andu aya mari thiini wa kanitha uyu kana gikundi giki matarendeka ni andu angi na kuunja. Kwa muhiano arumiriri maya kwirwo thirikari ni ti njega kana ni koragwo igithukia maundu ma bururi mathomo maria maheanagwo thiini wa thukuru itiganite ni makoragwo magithukia ciana citu gatagate ka maundu mangi ta macio. Mutongoria uria uraheana maundu maya mothe itanya ti andu mamene thirikari kana maguthii cukuru kana maguthii thibitari ni kurehe andu aya haha na kumatigithukania na maundu maria mena kuria nja maria mangituma morie ciuria iguru ria maundu maria marahanika guku thiini wa kanitha uyu kana gikundi kina. Ningi arumiriri kunengerana utonga wao na nginya mathaa mao makahotha mathaa mao hari gikundi giki kana hari kanitha uyu. Macio no maundu maria ungirora nigetha umenye kana gikundi kina witikio muogomu. Turore mabururi maria managumirwo ni uhoro toria twinaguo guku thiini wa kaunti ya Kilifi. Hari kanitha waugaga thiini wa bururi twirigaini wa Uganda ati ukite gucokia mawatho maria 10 maheanitwo ni mutha we itaga kana waugaga uri guku ni undu wa restoration for the 10 commandments mawatho maria maheanitwo ni mutha na kanitha ucio kuri mwaka wa 1999 wetikitie ati mwaka wa 2000 ugikinya thi ni guthira. Uhoro ucio kihanika andu magana mugwanja ni mahingiirwo kanitha-ini ucio na kanitha ucio ugicoka ukimundio andu magana mugwanja magikua. Gwathire ati uhoro ucio kihanika thutha ucio kuri miri maingi yacokire kuoneka thutha ucio miri 153 ikioneka nyumba-ini imwe ya gikundi kiu na turari oro egi bururi turigaini ha Uganda mwaka wa 2000 aria mari kuhendio ni ukuririkana ni kwari na muhuhu ni kwerikanaga thi ni guthira ati tugikinyia tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka ucio wa 1999 ati kabira ciothe ni ikuhora kana ithuke na hau niho thi iguthirira. Arumiriri aya kau niko karugano karia metikirie. Uhoro wa kumakania ni ati thi yathirire tariki iyo 30 mweri ucio wa Dithemba
koguo aria maugite kana atongoria maugite thi ni guthira magitirio horo ucio nginya mweri wa gatatu na thutha ucio nirio andu macokire kwirwo meyurage na makiuraga miri ingiigana rimwe ria 55 yacokire kuoneka nyumba-ini ya mutongoria wao ningi thutha ucio miri ingi 81 igicoka kuoneka bururi oro ucio wa Uganda na undu matihanikaga tu thiini wa gitaru kia Afrika bururi wa America niguo bururi uria mutongu muno thiini wa thi kwa ihinda riri na maundu maya no mahanikaga nginya thiini wa bururi ucio wa America hari muthuri wetagwo Jim Jones na kuri mwaka wa 1978 ri ni ari na gikundi etaga The People's Temple no na kiari na arumiriri orotaya no thirikari ni yageire na mweke kana ni yageire muhuhu ikimenya he maundu matarathi wega thiini wa kanitha uyu wa The People's Temple koguo thirikari yakire ate yatumire mobunge kuria bururi wa America metagwo congressman oikaine ta Leo Ryan atumirwo kuguthi guthurima ni maundu mariku marahanika thiini wa kanitha uyu wa The People's Temple arumiriri merirwo ni mutongoria wao oikaine ta Jim Jones mamutharikire na ni mamutharikire nawe mubunge ucio kana congressman ucio hamwe na andu angiana magikua na njira ya kurathu na micingani arumiriri a muthuri ucio gwitwo John Jones thutha ucio thutha wa giko kiu ni acokire akira arumiriri ake manywe poison muthemba wa cyanide mamenywe na kanua mamemerie na noguo mekire na andu makiria ya 917 magikua na akimera mamerie poison ino ri oririkane turari horo wegi bururi wa America USA amerire poison ino majiririe na ciana cianjiririe andu moke manyuite oguo kuringana na ukuru wa miaka hau niho andu 900 makwirire ku ni bururi wa America nige miaka igana na thutha ucio moka 1993 oro ku bururi wa America ri hari gikundi ningi giatongoragio ni muthuri ugwitwo David Koresh aya nao kiremekire maigire mishinga na matharaita mangi kuria mari kanitha uria mari na metikitie onao ati thi ni guthire rathira o ringi ninge thirikari ikigia muhuhu ati kwi maundu marathi na mbere thiini wa kanitha uyu arumiriri na atongoria kanitha uyu ni maraiga mishinga na matharaita mangi matiganite undu uria ni mugaro na watho thiini wa bururi ucio wa America tiga no akorirwo mushinga uria winaguo ni wandikithiti na thirikari kana ni uikaine ni uina mushinga ucio Boto cio giteri igithie kurora mishinga iria yaigitwo thiini wa kanitha na ni mari na marwa maigoti makuonania ni mahetwo rutha rwa kurora mishinga ino kana iria twitaga search warrant ni mahetwo rutha ni igoti no gwathire atia arumiriri a kanitha ucio kana gikundi kiu magitharikira boto cio giteri na gukigia na ndathukanio no uhoro wa kumakania ni ati gicanja makiugia thire na mbere kwa ihinda ria thiku 51 hakuhe mieri iri muthia uhoro ucio wothe andu 80 na atandatu ni makuite haya tume hau tutware ningi bururi-ini wa Switzerland kuri mwaka wa 1994 ningi ni hari kanitha ungi ningi woikaine ta Order of the Solar Temple wajiririo mwaka wa 1983 ona gutuika njoragano icio cia tabanirio mwaka wa 1994 aya nao meritwo manengerane utonga wao na meritwo no nginya meri yao ehie nigetha mahote guthie matu-ini mena meri mieru uguo no guo gwathire andu oringi magitikira gucinwo andu 78 ni makuire na mari araia aya 78 mari araia mabũrũri matiganĩte bũrũri ucio wa Switzerland bũrũri wa Faranja na nginya bũrũri wa Canada koguo rĩrĩa twaria ũhoro wa maũndũ maya marahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi to gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kana bũrũri wa Kenya maũndũ maya mahanĩkaga he gĩkundi kĩngĩ ningĩ kĩoĩkaine ta Heaven's Gate gĩkĩ nĩ gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na mwaka wa 97 ningĩ arũmĩrĩri makĩrwo meyũrage atĩ nĩgetha maheo mĩĩrĩ mĩerũ na marĩ mathiĩ matu-inĩ makĩhũthĩra ndege ya mwanya ĩrĩa yahumbĩrĩtwo nĩ comet ĩno yũĩkaine ta Hale-Bopp. Comet ni ihiga kana mahiga manene maumaga na kuu thĩingi magacoka magakorwo riera-ini na ni monekaga mundu ari guku thi riu atongoria kanitha uyu meriri arumiriri ati comet iyo marona riera-ini tondu imwe ni cionekaga mundu ari guku iyo niyo tukuhuthira guthie matu-ini na andu magitikia uhoro ucio andu magikuona gikiro kinene andu makiria 39 ni meyuragire
atumia mari 21 na arume mari 18. macio no mama maundu maria makoretwo makihaneka mabururi-ini matiganite thiini wa thi. Na riu rucio thiini wa Ndurumeni mugani witu uria tugakorwo nake ni akorwo agituteithiriria gutaukirwo ni kiria githiaga na mbere hakiri-ini cia mundu nigetha uiguithio uinirwo kari karwimbo na wirwo ati wike undu muna undu uria uyu we ni mugoro na watho undu uria uyu ni urathi mugoro na mituga yaku witikio waku no ugetikira gwika maundu maya mothe wiritwo ni mutongoria wa kanitha muna kana mutongoria wa dini no ugetikira maundu macio mothe iyo no taukirwo itu muthenya wa umuthi tucokerie ngatho ni